Gĩcigo gĩa Kajiado nĩ kĩmwe kĩa iria cigũmĩirwo nĩ ũnyihu wa irio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte honge itiganĩte ciethe njĩra cia gũthaitĩra aikari na njĩra ya kũmahe ũteithio wa irio, makĩria arutwo macukuru-inĩ. Anaipeana rasmi. Arutwo makĩria ma 60,000 kuma cukuru cia mũthingi 171 kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo makĩheo irio marĩ cukuru nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩũĩkaine ta Light Up Hope, na rĩu mũbango wa kũmahe irio iria marĩrĩaga marĩ mũciĩ cukuru ciahingwo nĩ ũrugũrĩtio. O mũrutwo agĩthukĩrwo mũhuko ũrĩ na mbembe na mboco cia gũthiĩ kũrĩra mũciĩ. Wakati watoto hawa wanaenda manyumbani, haswa wakati wa likizo, wanapata chakula cha kubebea wazazi wao waweze kutumia kwa muda huo wa likizo. Wasihi wenye watakuwa wanapokea sana sana and teachers from across the schools that ambazo ziko kwa huu mradi wahakikishe hiki chakula kimetumika kwa njia inayofaa. Hii chakula inafaa kuenda mpaka nyumbani, kila mtoto apate share yake yenye inafaa. O mũrutwo arĩcokaga kũgĩra irio ingĩ cukuru wona iria ahetwo ciathira. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga kũrĩ na ũritũ wa mĩcarĩrie ũrĩa ũratũma aciari maremwo kũhe ciana ciao irio, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ cukuru ciahingwo. Naona mabadiliko mingi sana. Juu hata saa zingine tukienda kibarua tuna nini, tuna unakuta mtoto amefika mpaka na chakula mpaka nyumbani. Sasa inatusaidia hapo juu kulingana na hali vile iko, inatusaidia wazazi. Watoto since waanze kuingia kukula chakula, hata wanakuja wakiwa na nguvu katika nyumbani, wako na afya, hata wanafurahia sana, wanakula mayai, wanakula ndizi, wanakula hiyo githeri vizuri. Since wakuja, by the way, watoto wameanza kuimprove hata kiakili, napata mtoto ana focus, anasoma vizuri. Arũgamĩrĩri a cukuru ĩno maugĩte ũteithio ũyũ wa irio nĩ ũtũmĩte mũigana wa arutwo wongerereke na ningĩ makahota gũthoma matakũhatĩkĩrĩrio nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Public schools.